Thutha wa ruo rwa mĩaka 2 rũrĩa rwatũmire nginya amwe ao gũtiga wĩra wa wonjoria maingatwo thoko-inĩ ya reri taũni-inĩ ya Karatina, rĩu ahũri biacara aya mena gĩtũmi gĩa kũgĩa mwĩhoko mwerũ. Two kũrĩa nĩ twagire andũ a gũtũgũrĩra, niĩ ona nĩ ndaumĩrire, na rĩrĩa ndĩraiguire nĩ tũgũcoka reri nĩ gũkena ndĩrakenire na ndĩrera Ngai thank you, nĩ tondũ maũndũ mothe makoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Ta ithuĩ twagũrĩte stock ya mbuku, twambire tũgĩte mbuku icio tondũ ithiaga ĩgĩcenjagia syllabus. Tũtiahoyaga, no ũmũthĩ ũyũ nginya mũtu wa kũrĩa tũtingĩhota, nyũmba tũtirĩ twagĩa na arrears, no ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ nginya wone list ĩyo ĩrehagĩrwo na ndiũ ũngĩmĩroria nakũ. Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge wao makĩnyitanĩra na mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ na gwetha kũndũ gwa kwenderia. Na mweri 1.5 gũkũ andũ megũkorwo makĩhorania mbeca, na ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda gwĩka, tũrenda gwĩkĩra andũ aitũ mbeca mũhuko. Na niĩ ndĩ mũmbunge wao, ndĩraugire ndĩikaranagia nao, tũrute wĩra, ndĩmarangĩre mahũre biacara. Thengia ya ũguo, Wamũmbi aratarĩria ũrĩa mahetwo container ici iria ikũhũthĩka ta nduka, na oho akeranĩra waki wa thoko njegega. Ake thoko ĩgũkorwo ĩkĩenderio nĩ andũ a Mtumba andũ 800, na macoke make car wash nĩgetha ndehe anake aitũ gũkũ maige biacara ya gũthambagia ngari, na njoke twakĩrwo inyago cia kũiga garage, anake aitũ arĩa merutĩte makanika moke maige wĩra wa makanika, na tũcoke twake nduka cia spares. Rĩu endia aya makĩria ma 2000 maihũrĩtwo nĩ mwĩhoko wa rũciũ rwega, na marauga ruo rũrĩa matũngĩtio nĩ thamio ĩyo rwaya gũthira. Tũceme kinya mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wake mũno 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 mũno, na harĩa arĩ aigue ngatho citũ cia mwanya andũ a Mũtumba, nĩ tondũ nĩ atwĩrĩire atĩ tũngĩkamũthura kana tũngĩgathura kĩama nĩ agatũcokia Mũtumba. Gũkũ gũtirakĩraga mũndũ, kũrahingĩtwo ũkahingwo, kũragethetio o hĩndĩ ya thirikari ya mũkoroni barabara kũhingwo, no twaria hanini nĩ kũraiguĩka na nĩ tũĩ biũ biũ nĩ gũkũhingĩka. Na ona nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ manene marĩa twekaga hĩndĩ ĩyo twarĩ reri, ũguo twĩna matanya ma igũrũ mũno. Nduka ici tũrakĩrwo nĩ reri nĩ kũhota kũ accommodate andũ acio 150, na kũrĩa kũngĩ Kĩnyago kũrĩa twendagĩria mĩarĩro tũkara thĩ nĩ twerwo nĩ mheshimiwa nĩ tũgwakĩrwo thoko. Icoka rĩao rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩrĩ rĩegega gũkĩra ũrĩa marĩ mbere ya kumbuthũrwo, kuona marĩrutagĩra wĩra container-inĩ ici iria maraheo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.